Good. Nĩ wega mũno mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Twakorwo twarĩkia ikereka rĩa mbere rĩa kũmuramura magathĩti twĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji. Na rĩu twĩ ndereti-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ na ndecirona mabũrũri maya mangĩ ma Afrika irathĩro amu nĩ mũthenya wa gũthomwo kwa bajeti ya bũrũri. Na nĩ twakiona bajeti itũ ĩrarongoreria ciringi trilioni 4 na bilioni 4.2 trillion. Na mbeca icio mwĩroreri nĩ kabango kwĩrama cikauma kũrĩ we kũhĩtũkĩra igoti rĩrĩa tũkĩrengagwo. Thĩinĩ wa studio nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maya na njĩra ndikĩru makĩria nĩ twethete mũtaaramu wakiri na mũtari wa mathabu ũgwĩtwo Robert Kamwara. Rekei tũmwamũkĩre atũthomithie ũhoro ũyũ wa bajeti. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni Kamau ndahingĩrĩirie kũhĩtũkĩra 2248 no namba itũ ya SMS. Mũthuri ũgwĩtwo Robert Kamwara geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ndagitheka. Nega muno muno. Ndakena gũkorwo na inyuĩ. Karibu sana. Tareke mwĩroreri ambia kũmenya kwa ndagĩka ĩmwe. Nĩ mũtugo witũ Gĩkũyũ nĩ twendaga kũmenya mũndũ. Robert Kamwara nĩ wako ekaga atĩa? Nega muno njĩtagwo Kamwara Robert Gathogo. Tumĩte Mũrang'a na wĩra wakwa nĩ wakiri na ngoragwo ndĩ accountant so ngoragwo na profession icio igĩrĩ na nĩkĩo nyitanĩtie kĩrĩa ngoragwo na speciality etagwo tax lawyer wakiri wa magoti so kau nĩko karaini karĩa ngoragwo na ndakena mũno gũkorwo na inyuĩ ndĩmwerethe hanini ũhoro wa budget. Karibu sana. Thank you. Wakiri wa maũndũ ma magoti kuma kũrĩa county ya Mũrang'a. Budget nĩ kĩ wakiri twanjie hau? Budget nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo ũkafananisha na kĩrĩa norĩa ũkuona mbeca icio cia kĩrĩa mbeca iria wĩ nacio norĩa ũkũhũthĩra mbeca icio. Kaũndũ kanini, very simple. No rĩu twambĩrĩria kwaria ũhoro wa budget ya thirikari kana budget ya Kenya tũroria tũkũruta mbeca kũ nĩguo tũhote kũ-finance mahũthĩro maitũ tondũ o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ population ya Kenya no ĩrathiĩ ĩgĩkũraga andũ no marongerereka so tũrenda kũmenya andũ aya makũrĩa atĩa andũ aya makũrĩhĩrwo cukuru atĩa makũrĩhĩrwo maũndũ ma thibitarĩ atĩa mwena ũrĩkũ arabu mwena ũyũ ũngĩ twĩna kĩndũ tũreta mbeca icio ikuma kũ so mbeca cia thirikari ciumaga kuma kwa magoti no ciume kuma kwa maruni marĩa turaheo kuma nja maũndũ ta mau so kĩrĩa tura balance nĩ o mwaka gatagatĩ ka mwaka nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo budget making process na budget making process yambĩragĩria tene o kuma mweri wa September o ministry ĩkauga ndĩrenda kũhũthĩra mbeca twĩna mahũthĩro maya tugathiĩ ministry ya health tugathiĩ ministry ya education tugathiĩ ministry ya housing arafu mwena ũyũ ũngĩ tukauga mbeca ici KRA kauga mbeca ici no tũhote collect mbeca cigana ũũ kĩu nĩkĩo gĩtagwo budget. Good. Tatwĩre atĩrĩrĩ twĩna mwĩroreri witũ budget yathomwo ũmũthĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ kĩtagwo finance bill nĩkĩ tondũ tarĩu last year nĩ kwagĩire thĩna finance bill nĩyo budget kana nĩ indo igĩrĩ tofauti? Maya nĩ maũndũ hena kĩndũ gĩtagwo finance bill so finance bill andũ a ministry tofauti magoka na kĩndũ gĩtagwo mahũthĩro mao marĩa marenda kũhũthĩrwo so makauga ũũ nĩguo tũrenda kũhũthĩra mbeca citũ kaũndũ gaka gakandĩkwo ĩgathiĩ mbunge no gatathiĩte mbunge rĩu tondũ ĩgũthiĩ mbunge ũmũthĩ 12th of June kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo public participation andũ makorio mũrenda atĩa ũũ nĩguo tũrabanga na mbeca ici arabu mũkorio mũrenda mbeca ici ihũthĩke atĩa kana mwĩna maoni marĩkũ ũkoniĩ budget ĩno so public participation ĩgĩũka andũ makĩaria tũgĩũka studio tũkiuga story nyingĩ tũgĩthiĩ kũndũ tofauti tũkiuga arabu rĩu yakinya 12th ĩgathiĩ ĩgathomwo tukauga estimates citũ nĩ ici na expenditure nĩ ĩno arabu rĩu kuma rũciũ
members of parliament mako discuss bill iyo arafu kuma bill rero igakorwo act of parliament but todo thiko ici andu ni mohegire ni moe maundu ria mathiana nikio tore Gen Z ni mara ohegire last year makiona uria maundu beca ici renda go collect kana go allocate makiuga ehe tutirenda maundu mathii uguo na tondu kama undu kau nikio wonire andu magikatia makia kuiguana but iyo niyo process ya guthondeka budget. Good. Mundu no ayuri atiriri wakiri Kamwara Robert. Maundu maya mekago o mwaka niki? Maundu maya mekago o mwaka tondu on ongerora population ya Kenya irathi kiongererekaga na kaundu kakonie besha atindaga gicenjia tondu yahota gukorwo mwaka uyu mahuthiro maitu o karia turenda gutwara besha ni mundu mani kundu wa ugitwo kundu kwa health kana ta mwaka uyu besha iri to security ni nyingi tondu twina maundu marathi na mbere na guku Somalia no ginya tukorwo na na besha cia kuigana niguo tukorwo na big defense okorwo ni maundu ma education ni onete kuma the last 10 years miaka yo ethirete miaka 10 tutinda twitwara besha education and tondu neto turenda kwariririo tomothe tondu wa budget tondu tutindete tugitwara besha Ministry of Education the Ministry of Education na besha ici cia Ministry of Education cirahuthika atia irahuthika in a way that tungimenya tungirora miaka 10 ni yagithira tutinda tugiaka cukuru na cukuru turaka kana ndike turathondeka tondu hena kile twitaga hardware na software na riu we hardware yakirwo okorwo wathomire cukuru kuma miaka 1980 okinya miaka 2000 aciana ciaku icioke cithome kuma 2000 gikinya 2020 cukuru no iria mahiga maria makirwo no mau but software turaria uhoro wayo arimo kuriha mishara mafuku na ke no tuwe hena improvement tondu turahuthira besha nyingi muno education ogi compare budget itu na thirikari ta ya UK ogirora UK besha ciao ni matigire kuhuthira besha nyingi igioka handu ta education maratwara besha kundu kungi so turenda gwika benchmarking onokoro tutige compare Kenya na kundu ta UK but no twagiriwe gukorwo tuke improve process itu na tugithoma nao hihi kogo besha nyingi cia bururi wagwa security irare tabia cigana hihi mwako uyu security ikoria 425 billion 425 billion but number 1 ni education iraria 659 billion arafu number 2 ni security number 3 ni mafarafara uthondeko farafara na kaundu kega tondu nona kaundu gakoni long term development so ngenda kurora urarora kaundu gaka metaga revenue na capital expenditure so okoro bahuthiro maingi ni makuhuthira tukuriha mishara kugura mafuku na hau no tuge besha itirahuthika wega na hau niho uigua besha ikireo maita maingi tondu cia mwaka ucio igathira but okoro ni handu te roads uguo guthondeka mafarafara guthondeka reri kau ni kaundu long term hindira budget iguthondekwo akirire ni atongoria ituri ona rire ithio mwingi tukuhena maoni ire hihi ni hari kioneki kiria tubati uko na tukirora kana tukirongore tukauga atirire tureka maundu ma twina kioneki fulani turongorerie undu muno kahinga rena hena kaundu turauga tondu nie ndirariria ISPAC na Institute of Certified Public Accountants na dena brief ona ya LSK turauga turenda system kana turenda kaundu turenda gukorwo na budget ambayo ena mwihoko no tukorwo na mwihoko nayo kana kaundu tungihota kwihokera ati tungirwo mwaka uyu thirikari ni yauga system ya tax ira tugukorwo nayo ekuhura igoti tutikuhura igoti mundu aroka na investment kuma murimo wa billion 2 no arute investments ciake eke maundu make aikare miaka 15 atarihite igoti but nitowe kwena magoti mararihwo kindu ta pays one kundu twina magoti ma muthemba tofauti twina income tax twina igoti ria pays one na niwega athikiriri makamenya
na hena igoti rĩa VAT. So tũngĩrwo mwaka na budget ĩno atĩ nĩ mũkũheo waiver kana mũtikũrĩha igoti rĩu, arafu mwaka ũyũ ũngĩ o rĩrĩa andũ marehe investments ciao ũkaigua nĩ ũrerwo nĩ twacenjia nĩ mũkũrĩha igoti kuma rĩu, na ũmenye nĩ tũrehete mbeca, ũcokie mbeca icio ti kĩndũ kĩhũthũ, na kũrehe mbeca icio tiarĩ kĩndũ kĩhũthũ. So kũu nĩ kuonania tũtirĩ na mwerekeo mwega. Batũngĩrora budget ta ya mwaka ũyũ nĩ ona kwenda tũmaũndũ matatũ mana ũguo matirathiĩ wega, tondũ tũrerĩtwo no mũthondeke makari maya ma electrical, na andũ makĩrehe investments ciao, makĩrehe macini mao, makĩrehe mbeca, matiraumererwo mbeca icio, ngari icio nĩ ikũrĩha igoti. Aya, kwĩna agenda ya thirikari ya maũndũ ma housing, affordable housing. Twerĩtwo okorwo nĩ ũreka project cia affordable housing ũtiĩ kũreha igoti ya VAT. Rĩu nĩ marauga twacokia igoti rĩa VAT. Nona gwatirĩ na mwĩhoko. Rĩrĩa andũ manjĩrĩria kũruta wĩra ũcio. Ĩni. Okay. Na hena mũndũ ena tũbeca twake arauga ndenda kũ-invest handũ hau. So ũkona nĩ ũrathũkia investments cia andũ. Rĩu hau mũrendekithia gũthiĩ atĩa kana hekagwo atĩa? Tũrenda gũkorwo na mwĩhoko system-inĩ, na nĩkĩo tũrauga icio nĩ pato maũndũ marĩa tũrenda magĩthiĩ mbunge rũcio, kuma rũcio na mũthenya ũrĩa ũngĩ magathiĩ makice kaũndũ kau nĩ magĩcenjia, tũtigakorwo na maũndũ ta mau, tũkorwo na system ĩna mwĩhoko, arafu maũndũ magũgĩthiĩ wega. Rĩu system ĩna mwĩhoko rĩu nĩ watho ũcenjio? Rĩu ũyũ nĩ watho tũrathondeka. Bili ĩno nĩ watho ũrathondekwo. So bili korwo watho ũtarĩ ũreka atĩ ũrahĩtũkio, wahĩtũkio ũgũkorwo act of parliament, na ũcenjie nonga next year. Nĩkĩo ũkũnjũragia atĩ nĩkĩo tũtindaga tũgĩcenjia o mwaka, tondũ maũndũ nĩ maragĩcenjia. Thirikari ĩkona haha no tũ collect mbeca, haha no tũhinye hanini. Ta rĩu minister wa ũyũ nĩ ahota kũrũgamia andũ matikarĩhwo igoti mũno, tugerie kuona kana no tuone mbeca kũndũ kũngĩ. Kĩrĩa Vision 2030 ũkagira hana ũthondeki wa budget. Hena kĩndũ twĩtaga national tax policy. National tax policy ya mĩaka 5 twĩna tax policy na nĩ ta strategic plan. So policy ĩno o thirikari ĩngĩũka, onokorwo nĩ thirikari ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, yagĩrĩirwo gũbuatĩria national tax policy. Na hena kĩndũ kĩngĩ twĩtaga economic blueprint ya 2030. Ĩyo nĩ long term. So tugithondeka ka budget o mwaka twina ka budget turathondeka budget icio turoga tũgĩcenjia, ciagĩrĩirwo gũkorwo na focus ya tufuatilie economic blueprint na tufuatilie national tax policy. Na nĩ wega abunge makamenyaga maũndũ ta maya, mabundithio wena kĩndũ twĩtaga economic blueprint na kwĩna strategic plan na twĩna national tax policy, nĩguo twa decide gwĩka budget igakorwo in line with maũndũ maya. Nĩguo national tax policy ĩroiga atĩa? National tax policy ĩratwĩra rĩrĩ, no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo reliability. Turenda gũthondekithia andũ makorwo na mawĩra. National tax policy ĩrenda to reduce cost of living, kana twĩke atĩa mahũthĩro, garama ya mũtũrĩre ĩkorwo ĩthĩ. Yes. Kaũndũ kangĩ ĩrauga nĩ tuongerere mawĩra, andũ makorwo na mawĩra. Andũ arĩa marĩ university ti andũ aingĩ, andũ acio marenda gũkorwo na kĩndũ gĩa gwĩka, tondũ mangĩaga kĩndũ gĩa gwĩka magũkorwo matarĩ na maũndũ ma gwĩka, makwambĩrĩria kũiya. Ũkona imwana nyingĩ ciraima university, kĩndũ kĩa mbere mangĩhota gwĩka kahinya nĩ kaũndũ ga kũmahe mbeca nĩ gũtwarithia nduthi, kana gũtwarithia nduthi. Na ikorwo ĩ ũru mũno kuona mũndũ athomete arĩkĩtie university agaikara mũciĩ atarĩ na wĩra. Kaũndũ kangĩ policy ĩrauga nĩ kũgeria encourage andũ meke investment. Ta rĩu mũndũ tawe ũrutĩte wĩra mĩaka 10-15 no ũthiĩ ũgũre makamera ma TV tondũ wĩna expertise ĩyo, ũkahingũra kambuni gaku ũkenderia SK Macharia mbica kana kaũndũ kangĩ, ũgatigĩra imwana ingĩ nini cigaingĩra studio. Kaũndũ kangĩ nĩ enhance social security. Enhancing social security tũraria ũhoro wa andũ aya makinyĩtie mĩaka 55-60 arĩa maritaĩte, wenda kũretire in dignity. Ndũkwenda kũretire ũkambĩrĩria gwĩtia andũ mbeca, ndũrĩ na mbeca cia thibitarĩ, ndũrĩ na mbeca cia kũrĩa, mahũthĩro twaku tũnini, wĩ mũkũrũ ndũrĩ na mahũthĩro maingĩ. Na kũmenya kũ increase kĩndũ gĩtagwo forex.
tukwenda tukorwo na reserve nyingi reserve ndio tugita na gikuyo matigario ikombe inene ria mbeca ciaja turenda mbeca icio ciaja anike urona tungifuatilia iyo national tax policy na medium tax planning ukuyuria kiuria nike hena githogo tugaga low hanging fruits no ne kamuti ka maembe tunene tumembe turenda kuhutia turenda gikinyeria utakuthira ngathi utakuthira ngathi ogeririkana miaka ta 10 15 years tene tugithoma GHC tugaga the income, the easiest foreign income ana yare kido twetaga tourism ogirora budget ye mwaka uyu tourism heto besha cigana tourism heto besha nini mono tourism heto 32.2 million kana billion 32.2 billion but kwa billion icio maratina ni besha icio na Ministry ya Sports na Ministry of Culture okarigo besha icio ni ikuhota kurehe tourism na besha icio ciaja tondu besha icio ciaja ni turacienda niguo tuhote gukorwo na na balance of trade. Wakiri Kamora Robert ungirora bururi uyu ri majiraga utongoria muingi wa bururi umaga kurima umaga kuria migunda-ini umaga urimi-ini na andu aingi aria maragia ruthomi rwo turaria nawe agikuyu ni arimi hihi urimi wikitwo atia thini wa budget ino urimi uhetwo kindu ta 44.1 billion shillings hari budget ya 4.2 trillion urimi ukaheo 44 billion less than even 1% ndio ka 0.1% tugihura ithabu ritu wega na ongemenya ati agriculture neo urimi nirio backbone ya economy itu no wone hena kaundu atarathie wega kwena tumaudu kwena kundu kungi mbeca itwaritwo nyingi ukarigwo kana icio no cingia kirehwo agriculture ni ciengie kiruta wira mwega afadhali mau ni maundu maria twagirwo kurora tugi hende ya budget making process tondu riri ng'ombe ria ikoheaga iria ringi githe ndukime favoga thitirio okaria cumbe mwingi ukamuheaga cumbe riu angiko urimi uraheo wamwita 1% not 1 below 1% tondu budget ni 4.3 trillion turaheana 44 billion kuri maundu ma urimi egorie handu ni hamwe roreri ni maundu mage mariko hihi moru kana mega muonete thini wa budget ino muri tandu wa mathabu maudu magirirwo kurorwo wega ni tutikwenda inegene ringi arimi andu na toguo wauga agikuyu ni andu mendete kuruta biashara kurima na mundu ahandaga mboco ciake kana ugekera ng'ombe ciaku ugeterera miaka ina niguo mbembe icio ikure kana ugeterera miaka ta 10 niguo okorwo wena kahua ikara miaka igana kahua ni gatene na tene no umunyire uce so twendaga handu mbembe ni mieri ina turenda handu hena hatera na inegene niguo andu mahote kuruta biashara ciao no hindi ria twena inegene nyingi siasa no sa andu no meke siasa ciao but siasa icio ciambiririe kuingira maundu ma thirikari ya KRA kwa igoti tutikorwo na tutuguthukia maundu niguo riu ni maundu mari kungi highlight uguo maria minister Badi okora githoma umuthi maria urona hino makoro mekeguni gwi bururi uyu tugerie tuone kana no tuguithie magoti igioka maundu ma VAT tondu kwina kundu ta VAT irarihio maundu ma dawa no rikane ati andu me thibitari mararihio VAT twambiririe kuhitukia budget ino ne kuga indo ciari zero rated ikuma zero rated exempt so okoro hari na shiringi okoro dawa yari shiringi igana 16 shillings yare VAT okay titikuga ati ni ko charge to shiringi 16 icio no mwenye duka ni aheagwo
authority gutinia ciringi 16 kuma mbeca ciake riu akurehe ndawa yongerereke na mbeca icio na kwina ana biashara matari na ethics so ni ukona bei ni rathi iguru ya ndawa so arore indo essential na turore kundu kuria kwagiriirwo gutwarwo mbeca ta kundu ta tourism na kundu ta education na ogirora education nikyo guwa software na maundu ma hardware tutigana maundu ma gwaka macukuru na ki turore ciana citu ciraheo education hiana atia arimu macokio cukuru maundu ma AI no igwete kaundu kuga AI budget ino tutiraigwa kindu na niho hau thirorete turenda kurora maundu ma AI wega ciana ithomithio wega na twina kaundu ta mawakiri turauga ati turenda judicial system egerie ku improve kuheo itagote kuheo kihoto na ukona mundu araikana na kesi igoti-ini ta giko twendete guthii igoti-ini muno twendu macira so trade system igakorwo twina magoti ati mathondeke ICT system njega niguo tuhote kurikania na macira na ihenya na nikio turauga to muhaka tukorwo tugithia igoti o hindi tugakorwo nayo online na niraruta wira ya kuma hindi ria maraga ari kuo system nirathio wega budget ya mwaka andu matirongererwo matax gutire magoti to kwena magoti marongererwo kwena magoti marongererwo turauga ma VAT kuruta kindu ta dawa kuma zero rated guthie exempt how ni kuongerera turongerera kiria igoti okorwo ni ronire ngari kugura ngari ici cia Uber ticio nyingi andu marahuthira turerwo ati budget ya ngari ni igoti ni guthie iguru so mau ni magoti marathie iguru tutirauga thirikari itikoe besha tikonganie igoti but tukorwo na balance thegi muno wakiri Kamara Robert na muroreri ungirora TV ni yaku ni urona minister wa Kigina Johnny Mbadi hindi arauma gwake mucie mwena wa Karen guku mucie wa Nairobi na ni araraniria na andiki aitu a mohoro TV to ya Citizen mari kuria mwena wa Karen akiaria na andiki aitu a mohoro kuria mwena wa Karen ni hindi arauma mucie wa minister wa Kigina Johnny Mbadi ni wocio akatugio hanini nikiarera mwandiki wa mohoro wa Citizen TV is very high, and at the same time the expenditures are increasing. So the ballooning of expenditure, the demands for resources, all this you balance with the expectation of Kenyans that they don't want to be overtaxed, which any citizen of any country would not want to be overtaxed. So you balance the revenue requirements vis-a-vis the fact that Kenyans are feeling that they are being overtaxed, and at the same time you have also to spur economic growth. And it was we are preparing a budget when we've just come out of that civil unrest, and so for 3 months the economy was shut down, and at the same time there are other geopolitical dynamics. We have the war in Middle East, we have the war in Ukraine, which is affecting supply chain, and at the same time again there is change of leadership in the US, which is the world leading economy, coming up with the different tariffs, a lot of which is hurting the entire world economy. And so I came into office when there were a lot happening, both in the domestic economy and also externally, and it was not a very easy balancing act. All right, so Waziri, in your previous statements, one of the addresses that you said is what we seem to have in the country is quote-unquote budgeted corruption, but essentially just a lot of wastage and pilferage. So when you look at this year's allocation in the budget that you have prepared, do you think you've been able to address some of these issues? First of all, we actually were alive to that, and we made changes from the budget making process. This year's budget is based on what we call zero-based budget. It's not based in the traditional incremental budgeting, where you just take the previous year's budget and put a markup. This time, every expenditure had to be justified by MDS. But besides that, there are a lot of reforms, a lot of which I will speak to in my speech. In fact, in my speech, at the end of it all, you will notice, and I think Kenyans will appreciate, that it is a reform-minded speech. We are trying to reform, because one thing that Kenyans have consistently spoken to is that we are
collecting reasonable revenue. Yeah. But there is pilferage and there is wastage of public resources. So my attention in the last almost 1 year has been targeted at reforms, bringing reforms, policy reforms, reforms in procurement, reforms in asset management, reforms in pension management, reforms in human resource management, reforms in budgeting process, and reforms in revenue collection. All these combined, going forward, will help put this country in a path where we use our resources effectively and efficiently, and there will be value for money. That, to me, is my focus, and that is something that can stand the test of time. It is not something that will leave office with me. Once I leave office, I will have set a foundation upon which my successor and other people will coming after me will now build on to have a prosperous Kenya going forward. All right. And speaking of leaving office, of course, the question that comes then to mind is, what do you want Kenyans to remember about John Mbadi as the Cabinet Secretary for the National Treasury? What are some of the decisions that you want to remain at the hearts of Kenyans? One of the things that I will want Kenyans to remember me for is one who brought reforms in our procurement system so that the wastages and the corruption that we see in the procurement processes are reduced or eliminated completely. I would want to leave office as one who has helped to stabilize the economy and managed at least our public debt. I would want to leave office when people will be referring to that person who opened up National Treasury and made or demystified National Treasury to the extent that people start engaging more or engaged more with the National Treasury. Not a closed system working in silos. National Treasury belongs to the people of Kenya. The finances belong to the people of Kenya. We are managing it. Or managing the resources in trust. All right. So, do you think the budget that you and of course the entire team from the National Treasury have prepared has been able to balance all the different interests and also just taking care? Thagio muno ucio ni mundu gwitwo Jimmy Bogo, mwandiki wa mohoro wa Citizen TV, akiaria na waziri John Mbadi moimete mucii marorete kuria bunge. Umuthe niguo Minister Mbadi akorwo agithoma budget ya bururi. Citizen TV na Inooro TV ni cia nyina omwe turi amwe. Thini wa studio tuna wakiri Kamara Robert ni wakiguria waziri arakiuga arauga no ende gukaririkana ta mundu uria wa stabilize economy. Mundu ratumire economy etuike ya gwekindira. Ka economy hana tia thaa ici wakiri. Economy kau ni kiuri kega tondu kwina andu tofauti maraheana maoni mao na maoni ma muingi ni mabata muno. Mau mahota gukorwo ni maoni ma Honorable Mbadi. No mwananchi arauga atia tondu kwina aria marauga economy ni irakura, inflation ni yambiririe guthie thi, but ni turaigua kaundu kau muhuko-ini nirona bei hota kwaga guthie thi ya mugate tondu ni kinyite handu, but no wina ciringi extra muhuko-ini ya kumanage kura nyamu icio. Ndigwiciria ananchi kou thi ni maraigua kiria. Ndacoka ndaigua waziri Mbadi akiuga horo wa Russia, Ukraine, akigweta mabũrũri mangĩ. Koguo maundu mareke kama mabũrũri mangĩ ni matuhutagia. Maundu mau ni matuhutagia muno tondu ni oe thayo tugaga thayo ne ikate ikiragia utonga. Thayo okay. Kungia gukorwo na thayo ta kundu ta US to mothe ni ona ungirora US mothe ni ona andu mararwa kou mara demonstrate na kou LA Los Angeles. Ni kuga utie na wera urarutika kou. Na kwina andu makurutwo na kou macokio kwao Mexico, macokio kwao Kenya na maundu ta mau. Kindu tureuga diaspora remittances nyamuta icio iwe katia nego tiga gutumwo. So ugo niguo waiguaga maundu maaja make affect bururi ugitawitu okorwo andu makuingatwo kuma murimo US UK nako tutigokorwo na remittances guka guko na nikio kio tukuga foreign exchange icio cia kumaja. Haya ni kuga mahuthiro andu acio ni marahuthira indo cia kuma guko. So tarau gutie na ndege kuma Kenya land US tondu kwena magacagasha. So kungia gukorwo na thayo kundu tofauti tari riria kwari na kuturia kwina haro Russia turaga
kiria kiingi muno kuma Russia na itagote ngano kuma mene Russia na Ukraine ukona riu bei ya nyamo icio igithii iguru ona ithen to gukorwo affected mwana uyo nikio kirora iguo minister akiuga tukwenda the other ni kiria ni global village uko korwo na thina uko korwo ro twena thina cito ikongerereka haya ungirora tarukira mabũrũri ma Africa ri na ithuĩ igotiri tũrĩ igũrũ na budget itũ nĩ ta igũrũ gũkĩra mabũrũri maingĩ ma Africa no twena utonga witũ hau niho wega witũ na twena reserve citũ but ni ukuona yoka East Africa Kenya yagĩrĩirwo gũkorwo twĩ number 1 no twambĩrĩrie kũhĩtũkwo nĩ ici kĩndũ ta Uganda kĩndũ ta Tanzania yani ingĩkorwo produce irio mena irio ũngĩthiĩ kũgũra irio kũndũ ta Uganda kana uthie ugure irio kundu ta Tanzania ukora bei yao yethe kuona ciringi ko ti hutho ti kaundu kahutho to guku iyo ni mundu athimana nayo kumenya uri inflation hiana but ungirora ona one maragirie wikatia ukaiguru na ithu maisha maitu maiguru indo ciothe cia iguru ungithie kunywa chai hat cafe urari hiyo ciringi mana matatu kana magana mana so na kuona ciringi icio mana mati kindu kihutho so nikio turauga twahota ukorwo tureigua tu iguru but tutirahota wikatia uthondeka mbeca neguo Lagio tukwamba guikiria ni tugucokereria mwiroreri ndugathi haraihu. Good. Thank you. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Niwe haririe gucenjia miturire na guthaitira ugima wa mwire wa muingi Ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records IT no menyereri wa arwaru wina health service support tangikira maundu ma hi na hi wina umenyo wa orthopedic trauma medicine no cenjie miturire na community health and social work community development wiyandikithie o riu Tibbs College, the highway to future success. Hoyaga ati Ngai wa Mwathani witu Jesu Kristo owe ithe witu mwene riri amuhe roho ri ukamuhe ugi na ugurio niguo mumenye Ngai wega. Mubango muru anabango iguru riaku Jehova Ngai no augaruranie no twarora mubango ria Ngai atubangire ri nitukwata kwirugamirira. Kiumia giki tariki 15 wetandatu mwaka uyu niturumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kwambiriria thinacara nginya thaa 1. Uria wetagwo kuriuka ekurika kuingira muturire-ini wa mundu ni gucenjia cenjagia na akangarura maundu naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Bishop Mwangi Zakayo ndukahitukwo ni tabarĩra ya mwanya thiini wa Inoro TV. Ushuranyita colon cancer ni hari itumi. First of all ni hari tonyamo twitagwo polyps. Okay? Na polyps icio ga polyp ni ta gathundo. Gathundo kau ni gakuraga. Na he mithemba ya tuthundo tu tukuraga tukambiria gucenjia. Gakura kambiria gucenjia gakagĩa kindu twitaga dysplasia. Dysplasia ya kira igatuika kindu gitagwo cancer.
Nithu acio mwiroreri ne twacokereria turari uhoro wa uthondeki wa budget. Umuthi niguo budget ya bururi ukorwo igithomwo ni waziri John Mbadi na ni twamuona kiaria na mwandiki wa mohoro wa Citizen au meteru na mucie arorete kuria wa aficini. Budget ile ratanywo gutamanio umuthi ni ya ciringi trilioni 4 na bilioni 200. Ndio kama machine makwa ni gona trilioni ngaideithia. Nigetha tutakwa maundu maya makiria twina wakiri Kamwara Robert ni wakiri wa magoti uhoro wa tax na oho ningi no mutari wa mathabu kana ni mwiki wa mathabu. Wakiri ni twacoka ikireka ria kere nigetha turikiririe niguo ndakwiyuria atiriri twina mwiroreri wakwa budget ni athomwo no ubati gubuatirira atiriu kiria kiathomwo kia Yohana ni giakinya ho na undu ucio ni wakinyanira wira ucio ni wa gubuatirira. Hena mundu twitaga Auditor General mahuthiro ma mekeka na mwisho wa mwaka hena kindu twitaga audit rora mathabu na ni wega manoria kau kiuria kiu tondu hena kindu andu maranegena marauga mbeca citu cirahuthika atia na nikio raigua twaikaraga hanini kaigua Madam Gathongo ni aikia kaundu niuga turahuthira mbeca uru ecira kihuthika kundu goko na tutirona maendeleo magikika so kindu kiretwa utheri wa mahuthiro kindu turaiga ugerereki ni kindu kiega muno na kindu kia bata na budget iria twinayo yagirirwo gukorwo na mbeca cia guthondeka maundu mau ma kuhakikisha kwina kindu tureta utheri na ugerereki openness accountability katiba ya Kenya article 201 irariria maundu mau hena maundu matatu ugerereki utheri na maoni ma muingi accountability andu mena accountability na mena public participation na hena openness tondu okorwo kwina maundu mau ndukuigwa andu magithie kunegena tondu tukwirwo ithe mutiugire but goka maundu ma Auditor General agirwo kuheana report ciake in good time okorwo tuwika audit after miaka 3 gutire kindu gia bata tureka. Public participation ni uhoro wigie mugia kuheana maoni mao yukagira ha na bata wayo muno ni uriku na ifati gwikwa ate ndikane kuri watho nginya wa public participation kira tureka riu ni public participation ni kindu sauti maoni ma muingi ugathi mukoria andu imwana cia university ni kiraigwa kira murahinyirekio niki ugathi kwa andu akuru mbeca cia nyumuraigwa ati mbeca iria muraheo andu aria senior citizens ugithi thibitari ukoria andu aria merwaru kou niki murenda mwikirwo niguo muhote guthondeka maundu me mugathi ona shukuru ona ciana weka public participation na ni wega public participation itigakorwo o kaundu karekwo as procedure agirwo gukorwo ni kaundu karafuatirio na twena bill igeretwo public participation bill bunge tha ici na andu ni ra discusswo andu maraheana maoni mao ukonie kaundu bill iyo na ni wega andu ana inchi mamenye uguo niguo tumenye twauga ni twaheana views citu cikufuatirio atia arafu tukarora okorwo maundu mau matina oyo tugithondeka act of parliament niki maundu macio mekire atia marutirwo magirwo kuoyo na maria moirwo no arehire tutikareherwo maundu mangi mukero iyo niyo bill ndugo ni guthia kogo no nginya tumenye atiriri andire ciretio ugo akiri undu uyu muoya ri warehirwo no ni gikundi kiriko kiaugire uguo to gwikira tu tondu okorwo ni private member bill hena bill cirehawo ni andu private na hena cia thirikari na bill cia thirikari cikorwo cia suspicious maita maingi andu mena suspicion kararehwo niki tondu karenda guthondekera thirikari maundu ta mau so tukorwo tukamenya okorwo andu maheana maoni mao magafuatirio makarorwo ni mahakikisha ni maingirio system ine aya direciretio go tatire atiriri andu magigwa ni mararegana kana matiretekania na budget ni mahetwo hinya wa uria mangika ananchi mena hinya tondu tariu twena kaundu kau turauga public kahinda gaka ni ka kuheana participation no wena kahinda tariu uhurire mbunge waku kana umenyerwo gucemania na bunge yaku weekend ino mumere turenda maundu mana maya niguo mathie bunge madibeti maundu macio
na umenye ni to democratic country so magihetokia me aige mauge ni kia hetoka igwe maundu manyu matiko iguo no nikio tuga twina democratic society tugeterera kahinda kangi tugeka atia tukaheana maoni maitu riu hau wagwa kuthira mumbunge hindi ria andu maumiraga bara makamandamano makoya mathige makahinga bara hau atia iyo ni njira njaga ya kuregana no no public no constitution ya Kenya hianite right ya picketing and demonstration iyo ni part of mwananchi ena ability iyo ya kuhudira katiba kihoto kiu kuhudira njira ta icio uthie ku demonstrate na kirona na kuruta US andu mara demonstrate but thina ni kaundu kau ni ga gukinya kuria kagirirwo gukinya maoni macio na macejio haya we tondu mwiki wa mathabu ri we muthurimi wa mathabu na ni kuri auditor general uria nake uthurimaga madam Gathungu madam Nancy Gathungu na akoretwo akiuga muno na akiruta report no kuruta report tuwe then wero gakinya hu ni aruta report kana ifati ifuatirirwo atia tondu kugenera igua akonginya ni gwa county kwa hivyo hira tathiriraga na nirira bataranagia nigetha iko justify mahuthiro handu tahu mwikaga ta muri ta andu a mathabu nikio turauga togirwo gukorwo na system Kenya ni not in country kana ni thirika twina no gukura turakura so twabere kurora no tukorwo na kindu gitagwo prosecution powers madam Gathungu no aheo prosecution powers kana no aheo system ati maundu magithie njira eno mahuthiro makorwo me maingi mage guthie uria morirwo no andu no makorwo prosecuted na nikio uraigwo andu maratoro DCI andu maratoro EACC turagiria kwambiriria systems ta icio tondu okorwo wewe MD wa kambuni fulani ya thirikari wahuthira mbeca uru wagirwo gutwarwo ngono niguo wike atia urihe ucokie mbeca icio kuhuthira mbeca uru ni kwa gufata budget ni iria wiritwo fuate kana uhetwo budget ukahuthira mbeca uru no ni kuri andu manjiraga atiriri ati Kenya ni kukoragwo na budgeted corruption ore waigua the street language but nima the street talks the truth at times andu kaigwa mundu ni ambiriyo gubanga uria mbeca icio akuhuthira no mbeca icio itiguthie kuri ciagirirwo kwina andu maretie mbeca cia reke tuge ta cia education marauga kindu ni kaundu to kuhuthira mbeca kura mafuku no ni mambiriyo kubanga uria maguthondeka mafuku mao marehe system-ine na system igoteithia andu haya he undu kugete haria kiambiriria wakiri Kamwara Robert thirikari yonaga mbeca cio kuhitukira gwitia andu magoti na maroni aya kuya maroni tariu tukuonaga tuna Njoroge ngatheti-ini o muthenya thirikari wa roni rwa 3.2 billion ukona ati kwa mieri kenda mithiru niguo mundu wa mathabu araugire mwateroni rwa makire ma bilioni 700 kiria ri utungata uria turaheo na igoti riria riretio na mathire maria thirikari iroya gukomba ni iratwarana itiratwarana na ongerora no compare kindu konge na maendeleo maria mekuo tondu hau niho kaundu kari ugikomba na ni wega turirikane uria muthe chief economist kana economist number 1 wa Kenya Kibaki muthe Kibaki aikaga augire gutie na mahitia gukomba mbeca ti uru but uria mwakomba mbeca okorwo ni wetia milioni imwe mbeca icio ni urahuthira milioni iyo imwe gwika kaundu karia waugite so okorwo turakomba mbeca kana budget ino itu ina kindu tureta deficit but deficit okorwo ni guthie kuriha mishara na kuriha maundu ma kindu tureta recurrent expenditure ni turahitia tondu ungirora interest mbeca ici turakomba cina interest na interest iyo yagire kumako uria mbeca icio cirahuthe maciaro ma kuria mbeca icio ciatwarwo tariu ungithie fegi wetie milioni imwe ungiheo milioni iyo imwe ina wiro ni ukuriha na miaka 5 hena interest yo kuriha o mwaka wahota gukora ni rariha 100 so okorwo mbeca ici ni twarite handu cigeka ati cikambiriria ona cio guciara
cigaciara 150 ithe ndurona ti wega tondu ukuriha bengi igana ria bengi na ukorwo na extra 50 no ungikorwo urahuthira mbeca icio wika current expenditure tumaundu turia tutarakurehera mbeca ta uthii kurihira ciana school fees kana kuria irio kana ndureteithia na hau niho turi turahuthira mbeca citu njira itari yagiri na gwika maundu matari na maciaro. Okay, tareke tuge toni kurikia turarikia murugamo wa LSK murugamo wa ISPAC iguru rigi budget ile gukorwo githomwo no ndocokere o hamwe na mendekithia manyu finance bill ikiharirio wakiri Kamora Robert Murita Law Society of Kenya na kiama kia mathafu ISPAC takema kia mathafu ISPAC trouga turenda kindu kira na githogo trouga predictability na turenda kindu kiraitwa alignment to economic policies. Trouga tukorwo na mwihoko na system witu tukorwo na twahota at any time kumenya mwaka uyu ngiturambiriria igoti ritu rigukorwo mbeca ina arafu okorwo ni maundu ma qualine maundu maitu tutige qualine budget itu o mwaka na kiria turenda tha icio tukwenda tufuatilie economic policies iria ciekuo national tax policy iria twinayo na tungikorwo na maundu mau meri ISPAC era insists predictability na kindu kiretwo alignment to policy egukorwo ifata LSK na turauga eke tukorwo tukifuatilia maundu uria magirirwo gukorwo tufuatilie article 201 twina kindu kiretwo openness kana kiu wajera turauga na utheri weku ego ciana citie ku complain kuga maundu maya marathondekwo na badi marathondekwo ni budget ya andu maragwa ni budget ya maundu matigekirwo ndumaine maundu makoo theri-ini ni maundu makoo theri-ini na kuko na kindu kiretwo ugerereki na thauti ya andu ni kindu kia bata muno utheri na weigerereki heno ndokugite tukirekereria haria ha national tax policy ule ni mubango wa thirikari wa gibũrũri wa kuoya magoti ni ukwarĩtie uhoro wa uthondeki wa mawĩra ati umwe wa maundu maria thirikari igiro gwika ni guthondeka mawĩra thirikari igithondeka mawĩra atia wakiri reke turore kindu ta budget ino iraheana mbeca nyingi muno handu haratwara national defense kwena ndo makwandiko wira national defense so process ino ya andu aya makuheo wira national defense igukorwo ate igukorwo na openness oguturauga utheri niguo andu othe maigue ne maandiko wira tutikauge ati mwaka uyu wa 2025-26 kafira fulani niyo yaandikirwo jeshi-ini kana aya niyo maandikirwo twenda gukorwo na equality okorwo ni guthondeka okorwo ni ma uniform ma andu acio irathie ministry mbeca icio no ihuthike Kenya tuge tuthondeke uniform icio guku industrial area niguo mbeca icio tigare Kenya okorwo ni kurora kindu ta agriculture na education budget icio nene niguo andu mahote gwika atia kwandikwo wira ini hena ino eroka igwitwo finance bill na ni hari gitagwo appropriation bill iyo nayo ni iriku ni uria mbeca icio riu hena uria mbeca cikuoyo uria tukugite uria mbeca cikuhuthika appropriation tuku ciallocate guthia atia na mbeca icio ikumako icio nicio tuga na hiyo ni kindu kia bata nayo twambire kumifuatilia mwiroreri mbica icio urona kwa hinda riri ni minister wa kigina Johnny Badi akiuma gwake muciĩ riu Karen riu arorete wabici tauni ya Nairobi gatagati kuria Treasury building nigetha aricoka aume kuo athie kuria bunge ya bururi nigetha atuthomere budget ya mwaka uyu wa mahuthiro ma thirikari budget ile ratanyo gukorwo ya ciringi trilioni 4 na bilioni 200 budget ya muthenya wa muthe na uyu ni memereke tuko tugekurehera imwe kwa imwe nginya ndia kuri rikirira kutukira guku Inoro TV waziri Johnny Badi minister wa kigina agithoma budget ya thirikari na budget ya rikia guthomwo wakiri Robert niguo finance bill yokaga gacoka go appropriation bill ya kuga mbeca ici iguthi hana tukirekereria wakiri ndio kana heno ndungenda utiga wera mwiroreri witu undu hitu itakuritie undu raigwo kihea ungenda utiga watira tukwenda o gwetouga
turende tukorwo na system tigakorwo na inegene ringi ore tukugite ni wega tukorwo na mwihoko na system iria twe nayo na tukorwo na mwihoko okorwo andu makuheo kahinda makayaria na turirikane ati ore hena kaundu muthuri ungi murata wako anjirire rucine okorwo ni wenda itumbi mundu ndathinjaga nguku akaruta itumbi riu hau atondu ni wenda itumbi na ihenya ni ukuretie nguku ukona wenda matumbi ukorwo na matumbi ma kuria tha icio no mundu ndathinjaga nguku iyo arute matumbi ugetererekie iguru ucio karekia na hindi wengi riu okorwo twenda guthinja system witu tukamberia kuhinyiriria mwananchi aria marenda kuweka mabiashara tumarute mbeca ciothe squeeze kido okiria mundu enakio tuguthukia economy tuheo kahinda andu marute biashara ciao ta gikwe murenda turenda turime mboga citu turenda gwikira kahua gaitu niona kahua ne kararehe mbeca twendere kuheo incentive na kaundu gaka ni long term atienda maundu mana ihenya tutie gwetagirira budget yo mwaka tugathondeka maundu na ihenya tukurie system wega niguo thengio muno na ndi gwetarengi wakiri ndona wewe wakiri wena maundu maingi muno ungiuka na twarie no twarie maundu ma watho no twarie maundu ma mathafu no twarie maundu ma magoti asante sana muno asante Kamara Robert na wakiri uria tuma nake mugeni witu rucine rwa umuthi reke tukinyie hau nigetha Njoroge wa Githiji nake aingire na umemerekia murihire nie njitoka mau akang'ethe na titaguko kumago